Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi muthenya wa ira nituraririe uhoro wa breeding ya ng'ombe na umuthi turi oro guku Keno ni mugunda-ini wa Kefa Gardens na ndirenda hari uri ungikorwo ri murimi wa ng'ombe wambe umenye njau niki na njau yagirirwo ni gukorwo igitwarithia atia. Taguo Ndagitari Kimani kuma guku Kefa Gardens. Njau ni njega gukira nyina ayeko ni ekirwo breeding na njau iko ni yamanĩnjwo wega ni gakorwo na maciaro mega gukira nyina. Ndagitari Kimani tatuhe uhoro kuma gacaũ gaciarwo. Njau iciaragwo itari na immunity koguo ndingihota kwihuranira mirimu. Guo ni kuga rĩrĩa ng'ombe yaku yaciara the shortest time possible njau iyo kurehetwo githana na nitugaga wega muno njau before 6 hours njau iyo kurenyuite githana lita 4 kana kilo 8 within 12 hours. Githana kiu kia muthenya wa mbere it's very important. Koguo rĩa madiriaga kuhe njau iria ng'ombe yo yanjia na mathina thiini wa mwiri wayo na ndiri na thigari cia kumihuranira. Hau ni njui ni waigua ati gacaũ gaciarwo gataninite mathaa 6 reke kanyue lita 4 cia githana na mathaa 12 gakorwo kanyuite ta lita 8 cia githana. Wageka ũguo kwigitira kimirimu ni gagukorwo gagiuka wega. Kwoguo we uturagia ndagitari gwaku oro hindi wagia gacaũ tamba ukahe githana na wahota gukorwo ni wanyihia ndagitari. Igua haha wega umenye njau iciaragwo na kindu gitagwo perforated intestines. Mara mayo makorwo mahara karatathi ka naironi na makoragwo mena marima. Undu wa gatatu njau iciaragwo a pre-ruminant. No njau iciaragwo a pre-ruminant tondu ndemwe tu noyo ikoragwo ikurite uria kwagiriire. Nda cia mbere 3 icio itikoragwo cikurite uria ciagiriire. No ya thutha ikoragwo ikurite uria kwagiriire tondu ni kuiria rithiaga. Iria ritithiaga nda ya mbere nikiona njau yaku yongaga yoete ngingo na iguru he kindu gitetaga esophagus groove iria controlaga iria rikahituka nda ici ingi ciothe 3 igathii nda ya muico tondu kuu ni kuiria rithiagirwo. Enzymes cia kudigest iria kuu ni kuo cikoragwo. Ndagitari Kimani tacokera haha umenye njau iciaragwo na kindu gitagwo perforated intestines. Mara mayo makorwo mahara karatathi ka naironi na makoragwo mena marima. Undu wa gatatu njau iciaragwo a pre-ruminant. No njau iciaragwo a pre-ruminant tondu ndemwe tu noyo ikoragwo ikurite uria kwagiriire. Nda cia mbere 3 icio itikoragwo cikurite uria ciagiriire. No ya thutha ikoragwo ikurite uria kwagiriire tondu ni kuiria rithiaga. Iria ritithiaga nda ya mbere nikiona njau yaku yongaga yoete ngingo na iguru he kindu gitetaga esophagus groove iria controlaga iria rikahituka nda ici ingi ciothe 3 igathii nda ya muico tondu kuu ni kuiria rithiagirwo. Enzymes cia kudigest iria kuu ni kuo cikoragwo. Ndagitari Kimani gacaũ nako ri gakwanjia kuria ki? Ici cia mbere 3 iria wonaga cimerete tuge tumetaga matauro gigikuyu citikoragwo ho na indo icio ri cikuragio ni indo igiri. Cikuragio ni mai na igakorio ni indo solid. Indo solid turaigua kindu ta pellets wangorwo ni gathara wangorwo ni hay wangorwo ni tumirio. Icio nicio citumaga nda icio cikure na nda icio uria cigukura na ihenya uria kira papilla icio cigukura cie nyingi na cie ndaihu uguo niguo ng'ombe yaku igakorwo njega tondu nicio citeithagia na production ya bacteria iria igoka guthia irio icio na nyamu iki complicate ta horo butyric acid production na maundu ta macio. Koguo ni tugaga njau yaku yani na thiko ya 3 nginya thiko ya 5 hae gutwira githana anjia kumigira tuirio hau na njugi undu umwe arimi he mahitia twikaga magutukania iria na pellets. Ndagitari Kimani ni kuri thina umwe tuonaga ukona ng'ombe yacuhia nda na gacaũ gaka gationekaga gekega hathiaga ũguo niki? Ni hagiaga na challenge arimi makoragwo nayo ya njau gutuika ni iracuhia nda na ugakora ringi ni werwo ni minyo ringi ukerwo anga ni mai na hatiri kindu ta kiu. Uria tuikaga njau citu riria ciria-ini ri ciranyua iria very strong rina a lot of nutritional value. Riria njau ino wamiruta iria-ini ri ukariga no mwiri
mwĩrĩ wayo no ũrakũra nĩ ũra need proteins nĩ ũra need energy nĩ ũra need minerals ũkaga kũmĩhe indo icio ũgakora indo cia nda nĩ ikũraga mũno gũkĩra frame tondũ indo cia nda itirĩ na hinya mũingĩ irenda nĩguo cikũre no frame ĩno ĩna mahĩndĩ na nyama-rĩ nĩ ĩrenda protein nĩ ĩrenda energy nĩ ĩrenda minerals nĩguo ĩke atĩa ĩkũre koguo ũgakora maindo ma nda nĩ makũra gũkĩra frame hau nĩ wona njaũ yaku yacuhia nda nĩkĩo tuga is unproportional growth between the skeletal muscle and the internal organs tondũ internal organs they don't need much to grow they'll just grow. Ndagĩtarĩ Kĩmani tacokera haha nĩ hagĩaga na challenge arĩmi makoragwo nayo ya njaũ gũtuĩka nĩ iracuhia nda na ũgakora rĩngĩ nĩ werwo nĩ mĩnyoo rĩngĩ ũkerwo anga nĩ maĩ na hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa tuĩkaga njaũ citũ rĩrĩa ci iria-inĩ-rĩ ciranyua iria very strong rĩna a lot of nutritional value rĩrĩa njaũ ĩno wamĩruta iria-inĩ-rĩ ũkariganwo mwĩrĩ wayo no ũrakũra nĩ ũra need proteins nĩ ũra need energy nĩ ũra need minerals ũkaga kũmĩhe indo icio ũgakora indo cia nda nĩ ikũraga mũno gũkĩra frame tondũ indo cia nda itirĩ na hinya mũingĩ irenda nĩguo cikũre no frame ĩno ĩna mahĩndĩ na nyama-rĩ nĩ ĩrenda protein nĩ ĩrenda energy nĩ ĩrenda minerals nĩguo ĩke atĩa ĩkũre koguo ũgakora maindo ma nda nĩ makũra gũkĩra frame hau nĩ wona njaũ yaku yacuhia nda nĩkĩo tuga is unproportional growth between the skeletal muscle and the internal organs tondũ internal organs they don't need much to grow they'll just grow. Ta twĩre kuma gatigithio iria nginya harĩa gagatuĩka ng'ombe ya gũciara ũrĩa gũthiaga njaũ ĩrĩ kuma harĩa tugire yabinĩrwo kana kuma ũrĩa yaciarĩ tuga njaũ yũke ĩgĩthimagwo kiro na tugaga njaũ ĩngĩinaga minimum ya 400 to even 1000 grams per day kwa hiyo ũkage ĩgĩthimagwo kiro ũguo yakinya harĩa ha ng'ombe cia dry ĩgatukanio na ng'ombe cia dry ĩkabindwo ta ng'ombe cia dry nginya rĩu rĩrĩa ĩgagĩciara. Niĩ hau ndikuongerera no nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthomo ta gĩkĩ ngũhe namba ya ndagĩtarĩ Kĩmani nĩguo hau hangĩ no ũmwethe. Namba ya ndagĩtarĩ nĩ 0722 280 814 0722 280 814 ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Keba Gardens nayo ĩkeno njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.